Kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrehete kambuni ici hamwe nĩkĩo KIFWA, KRA irongoreirie marĩhi ma igoti harĩ kũiga mĩrigo matamenyithĩtie kambuni cia ũigi wa mĩrigo igũrũ rĩa itua rĩu. 2 months ago, the charges have gone 5 times. From $200 to $580 to $600. That is what is baffling us. Kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa igoti rĩrĩ, aruti wĩra 1,500 nĩ mabutĩtwo wĩra gĩcũa-inĩ tondũ kambuni ici cia wamũkĩri na ũigi wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri nĩ iremetwo nĩ kũmarĩha. Ateti matiganĩte gĩcũa-inĩ nĩ maingĩrĩire ũhoro ũyũ na kuga KRA nĩ gũthũkia wonjoria wao. A lot of CFSs have ended up firing their people because of the cost of doing business has become very expensive. And what we are also seeing right now is that because of vessels being delayed at the port of Mombasa, the cost of shipment, freight charges to come to Mombasa is going to end up being more expensive than freight charges going to other parts which are competing with us, including the Dar es Salaam as well. Kĩama gĩkĩ kĩa ũigi wa mĩrigo gĩcũa-inĩ kiugĩte ona thutha wao gũkorwo na gĩikaro na maabitha a KRA gũtirĩ ũgarũrũku wonekanĩte. What we really want to do is that Kenya Revenue Authority should consult us. They should not act on panic. They should not just wake up in the morning. Maybe one dreamed he has become a billionaire and he thinks all clearing agents or all importers have become billionaires, and then they put taxes the way they want. That one we are not going to accept. Rĩu kambuni ici ciugĩte nĩ cigũthiĩ na mbere na gũteta nginya rĩrĩa KRA ikamahe kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kife. Solidarity forever.